tuteithie Ngai na tumwambararie na tumureni agirire nawe nika kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ino ya muthenya wa umuthi. Ni njitagwo Martin wa Janet, ni gwenda kumenya wi mwena uriku na uratwirorera wiku na wiha na mwinao thiini wa tabarĩra ino ya muthenya wa umuthi. Ni gwenda wiri arataku riu tabarĩra ya kigoco niwe ni yambiriria na yambagiriria kuma thaa ici thaa 4 o nginya cikehanda thaa 7 cia hwaini. Mathaa matatu makoragwo me ma kugoca Ngai, kumuteithia na kumwambararia na kumunengereria ugoci, nake Ngai witu tukamwira ni agiriire na ho tugatukania na kiugo kia Ngai gakurehera ndungata ya Ngai gatunengereria kiugo kia Ngai nigetha tugatukania rwimbo kiugo kia Ngai rwimbo kiugo kia Ngai. Riu wekire ugwika no gukuhiriria ucoke wo TV yaku wongerere volume ni undu wa wiki ngima ma stress mothe umaigethi maria mothe ukuretwo namo wiki na othe ngima tumaninaga na rwimbo thiini wa Kameme TV muthigi wa ruri na hatari undu ungi no kunyita timu ya kuogeni. Karibu sana Lois Mwangi. Asante sana. Nitoka nigetha tugoce Ngai. Good. Wiki yakwa koretwo njega na ya kirathimo nikio toka kumugosha. Karibuni sana tugoce Ngai. Amina. Karibu sana Mary Mwangi. Asante sana. Aha. Na ni wiki yakwa ni koretwo njega ngacokeria Ngai ngatho na riu nitoka nigetha tugoce Ngai. Mwirori wa Kameme TV, karibu sana. Asante. Umuthi twina mugeni ugwitwo Ruse Mwangi, na Ruse Mwangi ni mugeni witu umuthi. Na thiini wa tabarĩra ino ndikoragwo na mugeni ona umwe, ni tondu ni kugoca tugocaga Ngai. Mundu wothe wambararagia Ngai tumurehaga haha tukamukurudiha thiini wa tabarĩra ino tukamwita umwe witu, na wewe hau mucii tugakorwo tukinyitanira nigetha tukambararia Ngai hamwe. Uguo Ruse Mwangi ni umwe witu thiini wa bũrũri witu wa Kenya, ari muini mwitikiriku muno. Riu niwe gukora agitutongoreria tabarĩra ino na kigoco ithaa rĩrĩa mbere. Karibu sana Ruse Mwangi. Thank you. Kule waima kohana atia? Wito ni kwega. Mageithie no makaribishe. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV. Rora kamera ino. Okay. Yes. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV. Nenda gukaribisha muno tabarĩra ya kigoco umuthi tugoce Ngai witu tumurutire igongona riega na ringitikirika mbere-ini yake. Njitagwo Ruse Mwangi. Kuma Koruse. Wito ni kuria umonjathiri. Kana gicagi. Guothe gicagi gwitu ni Nyandarua. Wa Nyandarua. Na andu a Nyandarua ni ingi muno haha. Nyandarua muno riko kuria Miharati kana wa Njohi. Gwitu ni gatagati ka Miharati na wa Njohi. Yeah. Ucio mwena ake hau muhuri wa Soro etagwo Jeff. Na wa Nyandarua. Wow. Mundu gwitwo Mwangi the teacher. Na wa kure Nyandarua. Na he ungi tuhete off. Na tutimuhete off ni tondu wa maundu matiga ni gwikena arakena. Turamwona kundu arenji vijari area-ini agikena na mwendo wake. Etagwo Pius Pianist. Nake na wa Nyandarua. Riu wona handu haha andu a Nyandarua ni aingi muno. Karibu sana. Thank you. Twakunyita ugeni. Thank you. Tutokorerie nyimbo cigana cia kigoco na we no ni teribu rugaga Jehova niwe taturirikanie. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Wow. Na tũngĩambĩrĩria na rĩu tũngĩigua wega mũno twambatĩte ithe tiguo. Haya, karibu sana Jeff. Nĩwakĩigua mũndũ wa Nyandarua nĩ agĩũka. Ngĩkĩmũnyite ũgeni. Welcome. Yes. Thank you. Nani majita Jeff Misheni. Ni tuoka rĩngĩ tugoce Mwathani. Sure. Na nĩ ndumitwo na ngeithi nyingĩ mũno makũrĩa mwena wa Nyeri Uthaya na ngagoca Ngai na ngatũmwo na ngeithi kuma kwĩ my dad nĩ ekũhũrĩire nja ndĩmũgeithie mũno nĩ marerorera me kũrĩa mwena wa Nyandarua Karau. Okay. Thank you mũno. Na mbe kugoca. Thank you. Ndakuonire kũrĩa Nyeri mwena waku ũrarĩ. Kanitha wa JCM. Kwa mũrata wakwa. Yeni. Na urahura gita nginya araurie ucio nu. Uramwanika nda ya kuma Nyandarua. Niguo. Therema mundu wa Ngai. Niguo. Karibu sana mundu gwitwo Soro wa Base. Thank you muno. Nina ni wiki yakwa yakorwo njega. Yes. Ya nitoka kugoca Mwathani. O ringi haha karibuni sana. Njitagwo Soro wa Base kuria mitandao-ini yothe ni ukunyona ku. Thank you muno. Asante. Karibu sana Mwangi. Kabisa.
Sami. Ni Sami kana Mwangi. Ukirora haha ri ritwa Mwangi ni ratuika legend. Twina Royce Mwangi, twina Mary Mwangi, twina Lucy Mwangi. Haha naho gakora Mwangi wa Kibo the teacher. Good. Uguo ritwa riu rina undu mwega uragithi na mbere kugocithia Ngai. Wiki yakwa ni yakorwo njega muno makiria twakorwo twi kuria kwa Teachers Talent Nurturing Academy cukuru wa kurera iheo. Ndandikimwiraga wewe ndaguthoma horo wa keyboard, guitar, trumpet, saxophone, trampoline, indo icio ciothe. Ona wenda guthomera DJ, ona wenda gutuika makanika guthondeka ngari makiria muno makanika wa waya, no turathi na mbere na horo ucio. Ona wena nyimbo ciaku mabuku-ini wina kugicagi kana wi guku Nairobi kuria githoro gia 44 kuria gwa Teachers Record, no turathi na mbere na horo ucio. Na Martin Dash ni jamanite na mafansi maingi muno o hamwe na ndagitari wakwa nyendete muno wa magego gwitagwo Mwangi wa kuria gwitagwo haria 45 haria ikwite opposite Clementine haria ha Job mena mundu gwitwo Job manajira me mitambo-ini muno. Ona ningi kuria gwa uguo urauga ngiuga ni ndutitwo kindu haha nikio raigua ngigathiriria mundu gwitwo Mwangi wa magego. Riu Mwangi wi haria uri ni wakigwa maundu rore na ihenya muno. Haya witagwo Thada Sound. Okay. Kuria ruthuri kwa mundu gwitwo Ken na maundu na magithio wega ukite kunyita makiria. Tina understanding atia oiga no wega riu. Na band 0728 103 947 0728 103 947 dikukiria horo hau tondu no akigwa. Thank you. Karibu sana Sami wa Ndarama. Thank you very much. Ugo niguo tuhana tuthathaie Ngai na tumukumie na tumwire ni agireire kuria guothe uri Ngai kunyita ugeni thiini wa tabarira ino ya kigoco gia Kameme muthenya wa umuthi. Twambararie Ngai tumukumie tumunengererie irio ciake tumwire ni agireire mwena uria uri ukorwo gikuhiriria nigetha tuthathaie Ngai na tumwire ni agireire tumunengererie ugoci nawe wi kuria guothe uri akorwo wi nja ya bururi akorwo wi guku gwitu Kenya kuu guothe ngakwira karibu sana nigetha twambararie Ngai na tumwire ni agireire. Umuthi tuko tugitongorio ni kigoco ithaa riria mbere na mundu gwitwo Lucy Mwangi na tondu ni atucereire hatiri undungi twambe twire Mwathani wega. Mwathani tugugutia tondu wa wiki ngima ni waturehe haha nigetha tuguteithie na tukwambararie. Thank you tondu tuthiete na ngari ciakitwo na moko mandu na ugatumenyerera Mwathani. Riu ugoci wothe ni waku kuma riu nginya thaa iria cikwihanda haria thaa 7 tutongorie no tugitire. Ugoci ro tukugoca haha ni waku Mwathani thiini wa studio no ikuruka wiki undu mweru aria mothe mekurorera tabarira ino aikurwo ni mundu kwirorera gitanda-ini aigwa rwimbo Ngai mwene hinya wothe reke rwimbo ruru muhonie nake mundu kwirorera rwimbo ruu ena hihi stress kana maundu maramugie muturire-ini umuhonie no mwike maundu mega. Ririkana bururi witu, ririkana atongoria, ririkana hunjia aitu, ririkana huri othe a biashara umeke maundu mega thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni twahona twetikia tutongorie no tumenyerere. Amen, amen. Thank you. Riu atiri ndungi murori wa Kameme TV muthigi wa ruri na wagithi haria thiini wa thimu-ini yaku ukorwo kihinya star ni cigana hau mundu gwitwo tatumenyithia hau nigetha ndikarie maundu itaramenyania tondu riu mwe haha ni star 542 hash star 52 hash nicio tukorwo tukihihinya star 52 hash nicio tukorwo tukihihinya wakinya haria ha ciringi ha amount wikire ciringi 29 ukorwo kiamukira ciringi 100 kana 200 kana 150 hakinya ni bonus ni ukorwo gikirirwo thiini wa Kameme TV muthigi wa star 542 hash nicio ukorwo kihinya na ni Martin wa Janes Kihanda thaa 5 ngorwo gikunengereria mbeca gwa Kameme TV muthigi wa ruri. Jehova no ritwa ritu wewe munene tutongorie no tumenyere. Twende sasa. Yeah.
Endelea Ngai. Hey. Ngai
Ndaririkana ngendo cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na maithori. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ aya atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, rwendo-inĩ rwakwa ndikanoge, ndoe moko rĩrĩa ndĩna maithori. Mwendani wakwa ndĩnono ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na maithori. Ngai we nĩ ũtũroraga, na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩwe tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku. Ũtukũ rĩrĩa twĩtore, na nĩwe tũrangagĩra, na kwaroka gũkĩa tũringaringa. Kuma irathĩro rĩa riũa, nginya ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo.
Watu
Mume TV. Selenium inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, koma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haikughost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power, pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmer's Choice Pork inayopatikana kwa stokist, butchery au supermarket kote nchini. Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Millennials, mko tayari? Big Voices Fest Millennial Edition tarehe 6 Juni, Kiambu Valley Gardens, Kirigiti. Bonge la show. Unawakumbuka wakali hawa: Harry Kenani, haya jua kali, Jimwat na Sisi, Derewama 3, Kodawama 3, Wairi the Love Child, DJ Pinye na bado Samido, Tony Young, Waitha Kawai Jane, DJ Dibul ndani ya nyumba. Pata tiketi yako kupitia *672 *67 hash. Alibud 2,000, advance 2,500, group of 6 10,500, grand VIP 6,000. Powered by Media Max Waves.
numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. That's for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial *811 *615#. Others run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. That's for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Asante nä ithaa rä a kerä mwäroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri kuria guothe muragitwira tukagoca Ngai ni kuona message ira cie nyingi Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ ngũmũtambũra oro thaa ici inyuothe mũtũtũmĩire message ndiramona mũrĩ aingĩ mũno arĩa mwakenio nĩ mũndũ wĩtwo Lucy Mwangi kigoco gĩake nĩ kĩega nĩ gĩa rathima ngoro nyingĩ cia andũ ithaa rĩu rĩa mbere ithaa rĩa kerĩ narĩo ro kĩgoco mũndũ wĩtwo Lucy Mwangi haha nake atũnengererie kĩgoco oho tũgĩetagĩrĩra ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩgũka gũtũnengereria mũgate wa muoyo ngũkũhũraga atĩ ithaa rĩa mbere nĩ tuma na mbeca iria tũkũhinyaga *542# tukuhinyaga *542# na oho tukamukira mbeca baribari riu ndiramukira muhotani witu wa mbere na nigucoka nyamukire wa keri ogwe wewe hau ugutageretie munyaka nigukuhoya ugerie munyaka ni tondu ithaa ria keri nigukorwo na mbeca muhotani witu wa mbere aretwo Miri Nyawira Kimotho na nĩ ciringi 140 ciĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake box namba 6 nĩwe yo nĩ athiĩ na ekĩra ciringi 29 kinya benjana na Miri. Hello Kameme. Hello. Kuhana atĩa Miri? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ my sister? Ndĩ mwena wa Nyeri. Aiya Nyeri kuhana atĩa? Nyeri no kwega Ĩni. Tugacokeria Ngai ngatho mũno. Rĩu niĩ njĩtagwo Martin wa Janet nĩ wa Kameme TV. Kigoco gĩa Kameme Friday. Ndiramwĩrorera hangĩgocaga Ngai onani. Hau akĩrĩhega. Miri rĩu rĩtwa rĩaku nĩ rĩoka atĩ he mbia wamũkĩra. Ndamũkĩra mbia nĩ andiretĩkia ngugaga ĩkingĩrie. Wahinya box namba cigana? Ndahinya box namba 6. Woye wekĩra mbeca cigana? Ndekĩra ciringi 29 bob. Woye na wekĩra rita rĩmwe? Rita rĩu rĩmwe. Ngai waku nĩ agũkĩra. Nĩ ũkoragwo na family? Nĩ family no hĩndĩ twambĩrĩria family kanini ndĩkana kamwe. Mwarame biũ. Mũrutaga biacara ĩrĩkũ? Nyendagia tũmatunda. Rĩu nĩ wona mbeca icio 140 rĩu no wĩke kĩ gĩtagwo wongerere stoko kana waramaramie biacara kana wĩke ĩngĩ. Itigo kana njecirie biacara ĩngĩ. Ĩni kana ũkĩrĩhĩre ciana school fees nĩ kũharu nĩ kũmũ. Gatiambĩtie cukuru no kanini. Rĩu nĩ wona maũndũ nĩ moka wega. Geithia mũndũ ũmwe amenye nĩwe warĩa mbeca. Ngũgeithia mamu witũ. Etagwo atĩa? Etagwo Hana wa Mbũi. Wow, ekũ? Anake mwena ũyũ wa Nyeri. Thank you. Mwĩre erorere Kameme. Nĩ ngũmwĩra erorere biũ nake ageria cinde. Thank you Mĩrĩ witũ.
Aya, thank you muno murathimwo na ndina mbena kugoca Ngai. Thank you. Ucio niwe muhotani witu wa mbere na nitugukorwo na muhotani ungi wa keri na tugukorwo tugikirira bado andu bonathi andu megukinya 10 uguo wekire wi hau ugeria munyaka kuhinya *542# ukuhinya *542# wakinya hari ha box ukahinya imwe wahinya imwe ugakora hena besha nina ni Martin wa Janet wira wakwa ni gukuria wa mukira besha cigana wakinya ni hari na amount ugekira ciringi 29 wakinya hari ha amount ugekira ciringi 29 gukuhurira thimu nguri wi mwena uriku either wi county o yothe kana wi kuria Garissa kana wi kuria Nyamira wothe ona kuria Migori wothe ona ugikorwo wi kuria gwetagwo atia ona kuria turari na Madaraka Day kuu guothe kuretagwo ki Garissa wa Jias kuu guothe wa Jia wa guothe ona Kisii guothe akorwo ni kuore na urorera Kameme kana we Kisumu no ukorwo kiamukira besha ukihinya *542# nina ni Martin wa Janet ngakunegereria besha haya ndenda guthoma andu maiganona twambiririe kigoco gia keri mundu gwitwo Bida ni Musheru wi kuria mwena wa Nyanyuki uranjira kigoco kiagirite muno Martin geithia mundu gwitwo Rusi Mwangi asante sana mundu gwitwo Ngujiri wa OTC wakijira kigoco kiagirite muno Martin kinyira yo hau mundu gwitwo Jimmy wakijira ndirona guoko uroya iguru uri urathimito mundu gwitwo Eva Joki wakijira karati na guothe akirio Kameme mundu gwitwo Jimmy wakijira Ruse Mwangi ako juu sana mundu gwitwo Nancy Dubi wakijira Ruse Mwangi ako juu sana inyuothe murakenio ni mware wa itha witu uyu gwitwo Ruse Mwangi atucerire muthenya wa umothe Ngai amurathime na mwike maundu mega ona makirathimo ngwiraga muthenya wa Friday ukorogwo muthenya wa kigoco ukorogwo muthenya wa kwambararia Ngai ukorogwo muthenya wa gukumia ritwa riake ni tondu wa wiki ngima Ngai witu atumenyereire tungithi kure mwena wa YouTube kuri na andu me live twina andu igana na makiria ma andu aingi muno mundu gwitwo Daniel Kariuki gajira may God bless you turi arathima mundu gwitwo Tabitha Ngugi gakijira he uko ako best kulala nayo leo akuna thank you very much mundu gwitwo Veronica Wahu gakijira wow kigoco best mundu gwitwo mundu gwitwo Nicholas wakijira tuko tuni sa leo kigoco ni moto sana mundu J Munuha wakijira leo kigoco ni top sana wakijira Bishop Juguna na mam na daddy nyinyi wote mkuwe kwa kigoco thank you DJ Muna wakijira watu wakae hapo Wilfred Wajiro wakijira watu wote wakae hapo kwa mitambo mundu Agnes Gijiri wakijira leo ni kumoto sana yani mundu gwitwo Ruse Mwangi ari haha na aini ari othe twina haha no kugoca na wewe hau mucii ugatutumira message nigetha tukaraniria nawe guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri hena mundu gwitwo Perezu arajire mitambo-ini muno thank you very much mundu gwitwo Perezu mundu gwitwo senior pastor Joyce Fundi wakijira kana Bishop Joyce Fundi wakijira ukolok sana wakijira geithia andu othe a mucatha no meremerorere Kameme TV muthigi wa ruriri guku no kugocana kwambararia Ngai na turatanya apostle cia Njenga haria ri akoro hiuha ihenya nigetha atunegererie kiugo kia Ngai kuma kanitha wa Synagogue of Hope Church ndiramenya ejira-ini agikuhiriria nigetha tuigue message iria eguturehera no kamuiria gikinyite Lois Mwangi twende kigoco nawe murori wa Kameme TV hari uri ukorwo gitukiria message ukorwo gitura mwena uriku account iriku urerorera kigoco kiragutwarithia atia maundu mahana atia tondu ngwiraga guku no kugoca kwambararia Ngai na kumunegereria ugoci twende Maria nyuaga ona kuwa cia kweru
Saitani na jamaa zake yawasonoka kimeinya. Nadaenda etiwega, nadaenda nadaenda nadiamenya nidioe. Hey,
wathira muthenya ucio ngoro yakwa ĩkaurũka namo maithori mathira muthenya ucio nĩngamũtũngaria raithĩ na rĩrĩa oka nĩngamũtũngaria raithĩ nĩngamũtũngaria raithĩ na rĩrĩa oka nĩngamũtũngaria raithĩ
Asante sana Lois Mwangi. Thank you very much. Na ngakiona andu othe makenetio ni kigoco giki turagoca muthenya wa muthe mundu witwo Njuri Ndungu. Asante sana ugakijira mukopoa sana mundu witwo Miri Solos ugakijira tukotuni sana mundu witwo Miri Full Force wa Ngui ugakijira yes. Thank you very much mundu witwo Ngujiri wa OTC na kuona tena mundu witwo John Gitigi ugakijira leo na kuru guothe no Kameme TV muthigi wa ruriri mundu witwo Mwangi Sam ugakijira Nairobi yothe no Kameme TV muthigi wa ruriri mundu gwitwo Nancy Ndubi gakijira Ruse Mwangi top sana mundu gwitwo Mwashiru gakijira Meru Mesive tuko tuni sana. Asante sana na mundu rajira Buru Matigari gakijira Nyeri guothe no Kameme TV muthigi wa ruriri. Asante sana mundu gwitwo Evangelist mundu gwitwo Evangelist Virginia James gakijira Githurai 45 Mobi Blessing gakijira kuguothe no Kameme mundu gwitwo Ani Muhoro gakijira Kameme TV Signet ina gathina haya TV yaku yako ina gathina ka Signet turathi kuria tuga search kindu gitagwo pang ugakorwo gitwamukira ku uguo uga search kindu gitagwo pang ugakira murata waku ako Kameme ndironekana mwena wa Signet ukamwira kuria search athi hara ha go search search haria channels ni kuona kindu gitagwo pang agatwona ku uguo to tukorogo twimiena mingi uguo ne kuga mitambo yago mwena uyu gitugakorwo tukionekana mundu witwo Samuel Ng'ang'a ugakijira Muhindi Mweusi tuko tuni sana kwa Jenga tuko in. Thank you very much mundu witwo Josephat Mukono ugakijira Mpeketoni ya udaramenya ni ati andikite Mpeketoni ye ni Lamu kuria guothe mundu witwo Evans Kijoki gwakia tuko tuni sana Karatina mundu witwo Kainda Deana gwakia tuko tuni sana thank you very much mundu witwo Mamake Thufilia gwakia tuko tuni sana mundu witwo MC Jimmy washege gwakeja tuko tuni sana mwena wa Ruiru mundu witwo Pastor Charles CK gwakeja Naivasha guothe no Kameme mundu witwo Mary Kim gwakeja tuko tuni sana kure Rwaka mundu witwo Charles Kafu gwakeja tuko tuni sana mwena wa Karati na mundu witwo Mithamo wa Dudu gwakeja tuko tuni sana Kigumo guothe Kirinyaga mundu witwo Raban gwakeja Bakasi guothe Pipeline guothe no Kameme mundu witwo Jimmy gwakeja Ruse Mwangi ako top sana Royce Mwangi ako juu sana mundu witwo Mwashiru gwakeja tuko tuni sana mundu witwo Mary Kim gwakeja Royce Mwangi ako juu sana Gojugaga wow kigoco moto sana acio nero the maragitwirorera thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri na ngime kure mwena wa YouTube maragitwirora na njira nene muno ingihitia nyone andu maigana ona ku no de matambure tondu kuri na andu aingi muno nao matwiroreire no ngumutambura inyuothe mwi Kameme TV muthigi wa ruriri turagoca Ngai muthenya wa umuthi tukamwambararia tukamunengereria ugoci na tukamwira ni agiriire ni tondu wa utugi wake mundu witwo Bishop Maina wa OTC ni ndagi kuono wakijira Kameme TV iko juu sana very much mundu gwitwo Nelias gwakia tuko tuni sana mundu gwitwo Ani Muhaha thank you very much mundu gwitwo Joy Mwangi inyuothe mundu gwitwo Miri gwakija tuko tuni sana mundu gwitwo my sister Wambui kuma kuria Kiganjo Raja Martin wa Janet kinyira yuro hau wiri wa Jerry asante sana kigoco ni githa kafio na twihaha ginya cihande thaa mugwanja na ithaa riri ni ria keri no tugwethana na muhotani wa keri na muhotani wa keri arahinya na beno nigetha akorwo akiamukira mbeca muhotani wa keri arahinya na beno agakorwo akiamukira mbeca *542# arahinya *542# gakiwa kiamukira mbeca nani Martin wa Janika kunengereria mbeca ugekira ciringi 29 ugakora box ni ithathatu kahinya imwe na wahinya imwe ugakorwo kiamukira mbeca guko gwa Kameme TV muthigi wa ruri ugo cikihanda thaa thita nigukorwo ngithana muhotani aria megwikirirwo bonathi no mekunengererio mbeca aria othe mekunengererio mbeca ithaa riri ya keri ndina muhotani umwe na ithaa riri ya gatatu ndina muhotani ungi na ndina bonathi ya andu megukinya 10 o mundu mbeca fari guko gwa Kameme TV muthigi wa ruri uguo kirio gwika we no gutumira message ni nani wira wakwa no gukunengereria mbeca fari guko gwa Kameme TV muthigi wa ruri ni gwenda Apostle cia Njenga aikoni akinyite wa synagogue agoro nginengererio haha na kamwiria gikinyite bado tuthi na mbere na kigoco ni tondu gwiraga guku gutiri undu gitwikaga muthenya wa Friday tukaguthatha
gũtharagia Ngai nĩ tondũ wa wiki ng'ima mwathani atumenyereire nĩkĩo ndehete Lucy Mwangi ngarehe Mary Mwangi ngarehe Royce Mwangi Martin wa Janet haha the teacher Mwangi na Soro na mũndũ witũ Jeff wa Soro kĩgoco gĩako kĩmwaki nake mũndũ witũ Sami wa Ndarama magakorwo haha nĩ ũndũ wa kĩgoco piwa nigetha maundu magakorwo mari mega ugu hatiri undu ungi tugukunegereria kigoco nake apostle akorwo akinya njira ena emergency atungana nayo ugu ni ukorwo akinya o haha na ni njuni egutunegereria kigo ni egukunegereria kiugo kiria eguturehera itha o riria egukorwo akinya Israeli makinya Jordani ruthingo rwari runene rwa Jeriko rukimomoka ni hinya wa Jehova watumire maundu mothe uria warigicĩirie ruthingo rũu rukimomoka. Israeli makinya Jordani makirikare wa Jordani kwa kwari na itora Jeriko yarigicĩirio na ruthingo runene yarigicĩirio na ruthingo runene ruthingo runene rwa Jeriko rukimomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita rukimomoka nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Shiba,
gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete. Gĩtaririkana ũrĩrire mũtumia Mũsamaria amũkora gĩthima-inĩ amwĩrire nĩndĩmae marĩ muoyo na ũrĩa ũkũmanyua ndakanyota ũrĩ arĩ. Ciba rori gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete. Ciba rori gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo nyendete.
Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system. Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skiza tune one day one time. Hihinya *811 *227# wegwatira skiza tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *227#. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũgũcokia ngatho nĩ andũ arĩa maraturĩra kũndũ na kũndũ. Thank you very much.
nyambe ndambure andu aria me kuria YouTube to kuri na andu aingi muno magana na magana aria maratwirorera na acio aingi ni aria makoragwo nja ya bururi na tukamateya muno ni tondu ni mendete tabarira ino na muno makiria mamiendete ni tondu maigua ta me mucii nyimbo iria tuinaga haha maigua tari nyimbo iria o mundu ainaga hindi iria ari guku Kenya riu ni makoragwo mari aingi muno matwiroragira mundu witwo Kimathi asante sana mundu witwo Evans Jabi asante sana mundu witwo Delisa David thank you very much mundu witwo Kennedy wakijira tuko tune sana na gutiri gukoma ikarayo hau mundu witwo John Blessed wakiuga wow kigoco kiagirite muno makiria no gagicokeria mundu gwitwo Royce Mwangi na Mary Mwangi na mundu gwitwo Ruse mutheni maruse Royce Mwangi Mary Mwangi Ruse Mwangi hey Mwangi maigi maihoire haha asante sana nikio ndirona andu ingi muno haha makiuga Mwangi mundu witwo Tabitha Ngugi asante sana mundu witwo Veronica asante sana acio othe nira mekure mwena wa YouTube tugithikuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ona kuri na andu ingi muno ndira kumatambura kamuire tuingiritie ndungata ya Ngai Apostle Teresa Njenga kanitha wa synagogue ni njui ni mehaririirie muno nigetha kundu na kundu nginya ukorwo nginya nja ya bururi na angi maikarite matwiroreire nginya mariuga Kameme gutiri gukoma nginya cihanda thaa 7 mundu to Paulo Mugo Mwangi kange maguothe no Kameme mundu gwitwo Ngojiri gakijira guothe tunangoja mtumisi wa Mungu sana Apostle Teresa Njenga thank you very much mundu gwitwo John Kimani ndona no gwikirora tu maundu twa mwaki ni kuga ni uria kwagirite kigoco asante sana tugithikuria mwena wa cia Kawaru ni message cia reo the magitwiroreire mwena na mundu gitugithaiga wakuma kura mwena wa Nyeri asante sana mundu gitwo Jackie wakija tuko tuni sana Martin wa Janet Geithia mundu gitwo Dirango asante sana Reverend Gatune asante sana Gaya kurathime mundu gitwo Joki kuma kuria Muranga asante sana mundu gitwo Jacinta twikuria mwena wa Nyeri guothe no Kameme Royce Isa wakija tuko tuni kuria mwena wa Nyanyukie thank you Carvin kuma mwena wa Nyeri mundu gitwo Juma Drage kuona muno thank you very much inyuothe Ngai witwa murathime na mwike maundu Rafael wa kuma kuria Kiambu County inyuothe mugakijira kwagirite kwagira very much asanteni sana ndikio kana tuma na muhotani wa keri tugi agi confirm ithariri nigetha twethere na muhotani wa mwisho na tukuhinyaga *542# wako hena box na tukamukira besha guko gwa Kameme TV hatiri udungi na besha na kigoco na kiugo kia Ngai muhotani muhotani witu wake eto Samuel Mwaura nake box ni namba 2 na ekira ciringi 29 aria ciringi 120 haya Samueli Heru Kameme hello kuhana ata Samueli witu yana wega nie ndage kuigua nginya uri ohana we ureto ta brother yako ana wega ndimukenu muno ndaiguta rangiruga rarokiruga we ni gukena we muona uri ku my brother riu nie ndi mwena gitari guku nikuo ndarathimiro ndaigua ngenete muno na njire macambiki mathake biu Ngai witu akurathime wahinya box namba cigana hinya box number 2 wakora mbeca cigana nigetha mundu hau aigue ni mbeca ni waria ndahota na ngirigana ria twendi ndaigua ndi mukenu muno riu maundu makwa ni mekwagira maria marahingica chanite urutaga wira uriku ndutaga wira wa electronic no riu nona riu hau nigugia na niguongera gacoko tondu nikumite mweri-ini uyu we wi mundu mugi ndaigua ndi mukenu muno na njire macambiki mathake biu asante sana ngoro ta nani ni kugeragia munyaka ni hega eni thank you Samuel witu Mwaura haya ni wega asante sana ndenda kuigua kana microphone ya our Apostle Teresa Njenga kana Eon nigetha tuigire officially kiugo kiria aturehera muthenya wa umuthi thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri na ino ni ndungata turaina yo muthenya nginya waira thiini wa tafarira ya githima kia moyo aina topic hiyo muno na topic ino tuko tugithie nayo na mbere ona umuthi no ndiramenya topic hiyo noyo Ngai ekumuteithia tuthie nayo na mbere ni tondu topic irateithia micii ni topic irateithia ruriri ni topic irateithia mundu
wi hau topic iguguteithia we ni tondu ithio tubataraga guguteithia ni tondu andu aya marehagwo ni Ngai nigetha maguteithie na ukinyukie hau ri to kwi mundu turaga thirukitwo handu aturaga gacagi-ini gacagi kau to ni gakiro nyumba cia mahiga ni gakiro nyumba cia ndoro nyumba cia mbao we tondu waikarire hau nduri undu ngi wiciragia we wikaraga ro hau nduri hindi handu hangi uthiaga nayo topic turamitaga ati Apostle cia njega. Karibu sana mwathani Jesu rogocwo. Riu mundu wa microphone na niguo ndamwira tene amehingurire riu ningi riu ndiramenya ni atia guthire na mbere. Microphone iyo kaiurire haya guest microphone ndo hinya mundu wa Jehova iyo ni haya tamihinya hau uguo tuigue kana ikiri sawa. Ayaya mundu wa microphone kayo mitwarire ku kwa muhoririe aiguo twetereire kuigua ndumiriri ya Jehova o riri tuiguite ndumiriri ya Jehova microphone iura yes haya ke tuigue microphone ni iriku igikorwo ikiaria mundu wa Ngai microphone ni iriku nduramiririkana haya kamuiria ririkanite microphone ni iriku tugukorwo tukigua ndungata ya Ngai nyambe thome andu aria me mitambo-ini mundu gwitwo Jackie asante sana oro ringi mundu gwitwo Wairimu Ngai akurathime very much wi mwana wa Naikuru mundu gwitwo Githaiga kuria mwena wa gwitagwo Githiga mundu gwitwo Thivora e mitambo-ini asante sana mundu gwitwo Shiko ndirakona fiu wi hamwe na ithwi asante sana mundu gwitwo Wangari urakija tukotuni sana asante sana Ngai akurathime na gwike maundu mega ona makirathimo ndenda ko introduce our apostle dio kana microphone yo kawega shaitani ndaga kuhiuka thaa ici tiga kuhutia kwa huti area ici ni murahutie ino niyo murathimo kiongagirira thondeka iria ifati gukorwo ikiaria nigetha tukigwa apostle niki aturehera haya ndirigwa ni cikigambagamba ndikikana niyo hihi iragiuka wega kiaria ni iria ikirioni tondu uguo niguo maandiko marakiuga apostle ndikikana ni njegeyo ona yo bado no irakurega iwe kwaragia ni iriku iwe mukuhinya gekaga batipu ni iriku riu haya yes iyo haya hallelujah asante thank you very much asante give me boost yes miongerere rigi yes hallelujah miongerere rigi Yesu ni Bwana mikire hallelujah mundu wa Ngai atinda agitungata hallelujah miongerere bado miongerere iguru rigi amen asante sana amen riu direciria ni no guthi na mbe ukimiongagirira karibu sana apostle asante sana Martin muthenya wa ira turaragia horo foundation for many generations yes na ndiu umuthi roho eguteithia atia ni wega guthie na mbe na gwaka gwaka kiugo nigetha andu mathie manyitite nigetha tukirikia magakorwo mateithike na andu amateithike eni tondu nwenda kwariria muhunjia wi haha yes nwenda kwariria mubiashara wi haha yes mutumia wi haha mutongoria yes na mundu renda gwatuika mutongoria yes karibu sana ndukimaririkanie ritwa asante sana Martin yes. na ngucokeri ngatho ni kuhe ithenya ringi amen ngoro mitambo-ini ino ya Kameme TV yes muthegi wa ruriri good maretwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani haria hadio na kanitha ni Synagogue of Hope Church kanitha ni Synagogue of Hope Church haria hadio Ngai witu aromwika wega na Ngai aromurathima amen asante sana Martin tugweterera muno kiria waturehera mathaa maya riu nimo twitagwo mathaa ma rara salama riu ni hindi mundu aikarite haria giti-ini etereire kiugo kiria ukumuhe akiriki uguo egutehera mirengeti-ini amen aria angi matikiri kuria mabururi manja niguo riu ti hindi marokira amwe na ni muthenya na ni thaa ici angi ni muthenya riu matwirorire na njira iyo asante karibu sana aya nguthi na mbere na kwaria kiugo kiria mwathani ekirite thiini wakwa ni tondu wa bururi ni tondu wa kanitha na ni tondu wa andu aitu na topic ya kiugo giakwa ni foundation for many generations gwaka muthingi ni undu wa njiarwa na njiarwa thiini wa ritwa ria Jesu na kiugo kiria gigutongorio muthi ni ibuku ria Isaia 49 kamuharika inyanya Isaia 49 kamuharika inyanya kiugo kia Ngai kirauga atiriri Jehova ekuga atiriri hindi ya gwitikirika ni ngagucokeria uhoro
naguo muthenya wa kuhonokania ningaguteithia nindikumenyagirira na nindikuheana utuike wa kurikanira kirikaniro na andu anyu gia kumacokeria bururi na utume megwatire igai ria kindu igai ria kundu kuria gwatigirwo gukirite ihoru Ngai arorathima kiugo giake thiini wa ritwa ria Jesu ngiaria uhoro wa foundation for many generations ndiraria uhoro wa gwaka muthingi wa ndira na njiarwa gwaka muthingi uria ukarirwo ni aria magoka aria methutha aria magoka kinya riria tugakorwo twariganire Martin ni kuri miaka egoka gutire mundu karirikanaga kwari Martin Janet to miaka ni gakorwo ethiete no muthingi uria ugakorwo tigite ni ukariagirwo na ni ugatuika anja kuri andu magakorwo magoka na muthingi uria uramaigira kinya matari aciare Martin ni ndatuika challenge nyuma igongona inene muno takwiriria maikio tuigwe wega nyuma igongona inene muno ria kanitha uretwo ndiraririkana uria wetagwo no tuma celebration ya miaka 70 70 years umwe 10 30 maita mugwanja yani kanitha ucio ukiambio ri ndatigitie miaka 20 kindu njiarwo my goodness ndatigitie miaka 20 kindu njiarwo na niguo uma go celebrate yani mami witu ria unjiarite ri kanitha uyu ukiambio ri atigitie miaka 4 aciarwo we aciarwo atigitie miaka 4 aciarwo riria kanitha ucio waciarirwo riria wambiriirie my god riu ndarora kanitha ucio ri ndona ni manyitithitie kioneki giki gia foundation for many generations tondu ni mebangite atiri o uria kanitha urakura noguo uragia hinya o uria urakura noguo wina hinya atiriri mwambiriria wa dini iyo ri akuire tene niguo ngwendaga kuga toko ndariho no kanitha ucio no hinya ureka atia no guthira na mbere no hinya uragia riu umuthi ndirenda kwariria andu aitu guthondeka mithingi ya many generations njiarwa igoka ikariagira ati na riro tagakorwo ho ona riro tagakorwo ho ciana ciaku no ikariagira Martin he undu ndiraigua undakaritie twire ha kiugo kiugaga atiriri Macaka 5:7 maithe maitu ni mehirie matire ho turaherithirio waganu wao ati maitho ni mehirie turakuithio mehia mao Martin ngoria namo maithe maria mekire wega ri marakuithia andu ki Ngai to maundu ni mere maria mekire wega ri maithe maria mehirie ri ni ithuĩ tukuite waganu wao ungithoma Macaka 5:7 uguo igwe roiga no ungithi mwena wa 8 muhari wa 8 ekauga atiriri twathagwo ni ngombo na gutire wa guturiria twathagwo ni ngombo na gutire wa guturiria uguo riria maithe mehirie tugikuithio waganu wao tugicoka tugituika agwathwo ni ngombo na gutire mundu ungikuriria na Macaka ya 5:7 reiga atiriri maithe maitu ni mehirie no matire ho riu ri ni ithuĩ tũrĩ ho ni ithuĩ tũraherithio handu hao mahetirie na magithie tugituika andu a kuherithio riu andu aingi no kurira mararira mathina maria mamakorete wako mundu e Nairobi no Nairobi ni tera mutahika wakora mundu e tauni nene tauni yo ndiramwenda acoka gicagi agathia kagacira mirango ikahinguka tondu mundu ucio ni araingatwo kuri angigacirira gutire na thayo gutire na gikeno no kuhurwo arahurwo ugakora mundu o riri athie kugacira athie gutuika mundu wa bata akaringwo Martin ugakora hau niho akwira andu magatigwo makiuga atiriri o riri agacira ri ni akua na andu makoiga ni Ngai waheanire noe wacoka kugira ndoka kuga mau ni maheni ti Ngai ugiraga maheni ni ngoma irengaga matuko mandu gutire Ngai ugira mundu na miaka 20 acha gutire Ngai ugira mundu na miaka 50 ungithoma kirikaniro wega
ibuku rĩa Isaia 38 kuma 9 kuma 10 Isaia arauga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa matukũ makwa maigananirio nĩ kuga ndaugire atĩ nĩ ngũikũrũka kinya ihingo-inĩ ciakwa ngoma ngamutunye mathigari ma mĩaka yakwa. Ũguo ti Ngai wamũtunyĩte, Ngai nĩwe watũmanire ndũmĩrĩri, no tiwe waiyĩte mĩaka yake akiuga nĩ ngũikũrũka kwa ngoma ngamutunye matigari ma mĩaka yakwa. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa waigua o rĩrĩa agacĩra hau nĩho athiĩra, hau hatirĩ Ngai. Nĩ wega andũ maikare thĩ meyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma andũ makue matakinyanĩirie, gĩkĩ kĩrakua mũndũ mwĩthĩ, gĩkĩ kĩratũma andũ mathiĩ marĩ anini, o rĩrĩ mathiĩ kũgacĩra, o rĩrĩ mathiĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya bamĩrĩ, ũkaiguaga ciana iria igaciarwo thutha ikeragwo guka wanyu arĩ mũtongu, guka wanyu angĩendire andũ itũra rĩrĩ othe marĩe nĩ mangĩarĩire, nĩ ũrĩa arĩ na mbeca, nĩ ũrĩa arĩ na indo. No twana tũrĩa tũrerwo tũcũcũ tũrĩtwo nĩ thĩna, ona tũramaka tũkũrĩte maitho, tũrĩa twĩtĩtwo guka ũyũ atĩ guka itũ arĩ mbeca, tũkarigwo arĩ mbeca atĩa na iguo tũthĩnire. Tũrona gĩpikapu kĩ harĩa ũguo gĩakũrĩire hana gĩkĩhandwo nginya nyeni, tondũ mũbango wa ngoma warĩ njiarwa iria igoka ikarĩo nĩ thĩna. Mũbango wa ngoma makĩeheria guka ũcio nĩgetha arĩa magoka makaga gũkinyanĩra na makarĩo nĩ thĩna na makarĩo nĩ ruo. Bwana asifiwe. Ũndũ wothe mwega wĩkagwo mũhuro wa riũa nĩ ũrĩ consequences. Ũndũ wothe mũũru wĩkagwo nĩ ũrĩ consequences. Gũtirĩ ũndũ wĩkaga mũhuro ũyũ wa riũa ũtarĩ mũcara na ũtarĩ marĩhi. Na nĩkĩo Biblia yuga maithe maitũ nĩ mehirie, hĩndĩ ĩrĩa mehirie noguo mũcara warekereirio. Ũgakora mũcara warekereirio to generations. Mũthingi ũrĩa ũraiga ũmũthĩ ũingĩraga generations. Ngai rĩrĩa acagũra mũndũ auga nĩ ngũtwarana nake, atwaranaga na generations. Arĩkania na Ibrahimu athire kũrĩ Isaka, arĩkania na Isaka agĩthiĩ kwĩ Jakubu, arĩkania na Jakubu agĩthiĩ kũrĩ Isiraeli, na arĩkania na Isiraeli ekũrĩ ithuĩ arĩa twathambirio na thakame ya Jesu na tũgĩtĩkia ũhoro ũyũ mwega. Ũguo ithuĩ na ithuĩ tũkĩingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu, ũguo Ngai atwaranaga na generations. Na angĩkorwo ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Martin Janet, ndĩrenda gũkwĩra generation yaku nĩ gũkaumĩra aingĩ mahana tawe. Tũkaumĩra tũingĩ, iheo nyingĩ, angĩ no maremwo nĩ gũkaina no thĩinĩ wa bũrũri nĩ mageka maũndũ, angĩ no maremwo nĩ kũina no nĩ ũgakora thĩ cia rũraya nĩ maragacĩra tondũ kwĩna mũthingi ũraiga ũmũthĩ, na mũthingi ũcio nĩguo twagĩrĩire kũiga nĩ ũndũ wa many generations. Tweherie irumi, tweherie mĩhaka, tweherie mbara. Mbara ĩrĩa ũrarũa ũmũthĩ ũramĩrũa nĩ ũndũ wa rũciaro, ndũramĩrũa nĩ ũndũ waku, ũramĩrũa nĩ ũndũ wa rũciaro. Rũciaro rũrĩa rũgoka, rũciaro rũrĩa rwĩkuo. Korwo maithe maitũ nĩ mamenyire ũrĩa tũĩ ũmũthĩ mũtũrĩre witũ ngĩrĩ mwega. Tareke ngwĩre Martin, kwarĩ mũndũ wetagwo Daudi. Daudi akĩrũa mbara kuma kamwana kanini kinya agĩkũra wa mĩaka 70. Martin, ndĩrenda ũririkane andũ a mĩaka 70 ndĩrakĩmona ũrĩa mena hinya gũkũ. No Biblia yugaga mũthuri ũcio kinya areheirwo kairĩtu kanini kamwĩkagĩre ũrugarĩ, nĩgetha kamwĩkĩre ũrugarĩ kamũhũre ngia ũguo na ngia ndĩahũrirwo na ndathitũkire ona hanini. Watara mũndũ wĩna mĩaka 70 thaa ici ũmũthĩ ũyũ ũngĩthaka ona ndarainũka, ũngĩthaka na mũndũ wa mĩaka 70 utaona cha mtamakuni. No Daudi arũĩte mbara, agathiĩ ngurunga, agathiĩ mĩtitũ, akahũrana kinya akahũrana na Goliath. Na arĩkia kũhũrana na Goliath agĩkorwo nĩ marimũ mangĩ makĩmwĩra ithuĩ twarĩ brother ya etagwo atĩa Goliath, twĩ brother ya Goliath. Na Daudi amarora ũguo matiarĩ andũ itherũ, atara ciara marĩ na ciara 24 gũtuĩkaga marĩ ithathatũ guoko ithathatũ, magũrũ marĩ ithathatũ, magũrũ marĩ ithathatũ. Rĩu kĩmũndũ kĩu kĩrũgamĩte mahataga marimũ, kĩarĩ kĩrimũ
Marimũ. Kĩarĩ kĩrimũ kĩa kinya Ũguo gũkaruma. Ũkaigua nĩ kwaru Nĩ gwoka mũndũ. Kĩmũndũ rĩu Daudi arũĩte kinya na imũndũ ta icio. Marimũ mau. Ũguo mĩaka 70 agĩkinya. Kinya agĩtwandĩkĩra akiuga mĩaka ya mũndũ nĩ 70. Iwe mwene. No nĩwe wandĩkire. Nĩwe wandĩkire na nĩwe weyandĩkĩire. Ũmenye hau no aiga wega apostle. Ĩyo ti itũ. Nĩ Daudi wandĩkire. Nĩ ya Daudi. Tondũ nĩona nĩ anoga. Bara ĩrĩa arũĩte rĩ. Yarĩ bara. Yarĩ nene. No Daudi arĩkia kũrũa bara rĩ. Ta kĩmenye atĩ mwanake wake wetagwo Solomon. Ndarũire bara ona ĩmwe. Solomon thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Gũtirĩ handũ handĩkĩtwo agĩthiĩ bara. Solomon ndathire bara. Biblia yugaga akĩenjoy thayũ kuma kona ciothe cia mĩhaka yake. There was peace. Nĩkĩo Solomon wĩra wake atigirwo arĩkĩrĩria harĩa baba wao ekire atĩa. Agĩtuĩka mũthamaki mũnene. Na akĩrĩkĩrĩria harĩa baba wao ekire atĩa. Agĩtigirie. Akĩremereirwo. Nĩkĩo koya atumia aingĩ ũũ. Agĩtwarithia ũhoro wa mũthee. To mũthee na mĩaka 70. Nĩaremirwo. Nĩaremirwo. Nĩathirire. Nĩ atĩ okuga baba. Daudi mĩaka 70 arĩ mũthiru. Nake Solomon rĩrĩa okire tondũ gũtirĩ gũthiĩ mũtitũ, gũtirĩ gũthiĩ bara, nĩ gũikara Paris. Nĩwe mũthamaki ndarĩ ũndũ arutaga. Wĩra wake no kũnyabara. No kũnyabara wega wa Ngai ũrĩa wĩ mbere yake. Aimagara ũguo. Agathiĩ agakora Wadada. Wadada kamarora ũrĩa mathakarĩte. Akoria mugande mũnene. Ndĩ mũthamaki. Na atumia yothe ti akwa. Agatigĩrĩra nĩoya. Akamoya. Agatwara nyũmba. Agatwara nyũmba. Arĩkania no cio agathiĩ ningĩ rũciũ. Nĩ atĩa. Agakora angĩ. Agakora kinya to Black Beauty. Agatwara. Rĩu wathoma ibuku rĩa Song of Solomon. Solomon ya. Akoiga we muthaka. Hivyo. You are beautiful. Yeah. Wĩiro waku. Ima. Umenye athiĩte akoya erũ othe makamũnogia. Nginya ũgatuĩka ibuku nĩ rĩkwandĩkwo we. Rĩa mũirĩtu arĩ mũirũ. Tondũ erũ othe nĩ oire. Erũ nĩ arĩkanire nao. Ũrĩa wamũmakirie na akĩmũthitũra arĩ mũirũ. Nginya akĩandĩkwo Biblia-inĩ. Nginya akĩmwandĩka hau. My God. Nĩ ũrĩa mũherithirie. Atie? Agĩcoka kwao kũrĩa umĩte. Hai. Bwana asifiwe. Rĩu Solomon akĩenjoy thayũ. Tondũ baba wao nĩ amũrũĩrĩire bara ciothe. Itu rĩothe rĩarĩ rĩa ũru. Baba wao nĩ arĩthimĩte. Ũmũthĩ ũngĩrũa bara njega. Ũmũthĩ ũngĩrũa bara njega. Ũrũngĩrĩrie mũtũrĩre. Urore nĩkĩ gĩkũrĩaga ũhũrane nakĩo. Mwana waku ndakahũrana nakĩo. Agoka akore platform ĩrĩa mũigĩire. Ake ngoroba nake mĩthingi mĩnene kũgerera platform ĩrĩa mũigĩire. Biblia yugaga Solomon ndarĩ gĩtonga kĩa mĩgũnda. Arĩ na ma estate. My God. Solomon ndarĩ na manyũmba ma ngoroba. Arĩ na mataũni. Rĩu we ũkiuga ndĩna buroti. Solomon arĩ na mataũni. Arĩ na cities iria akĩte. We wĩra wake warĩ o gũtheremia, warĩ o gũthiĩ na mbere, warĩ o kwagĩra maũndũ make kwagĩra. No mũthi foundation yake nĩ Daudi. Daudi nĩ arũire bara ciothe. Daudi nĩ aigĩrĩire bara arũa yothe na atigĩra mwana kĩrathimo. Ũguo mwana ũyũ bara nĩ ahotanĩirwo. Ahotanĩirwo ciothe. Nĩkĩo arakama estate. Nĩkĩo athiĩ kwa mĩgũnda. Mĩgũnda ĩkamwĩtĩkĩra. Akagũra ma estate ma mĩgũnda. Ndio kana ũrauga we. Athiĩ kwa mĩako. Mĩako ĩkamwĩtĩkĩra. Handũ ha gwaka nyũmba igĩrĩ agaka mataũni. Jehova. Athiĩ mathukuru. Thukuru ciarĩ ciake. Tondũ atumia ngiri. Nĩ ingĩ. Rĩu mũndũ ũcio angĩtwara thukuru ĩrĩkũ? Rĩu mũndũ ũcio thukuru nĩ ciake ciothe. Nĩ ciake icio. Nĩ ũndũ wa ciana ciake. Yes. Wathiĩ mathukuru mothe nĩ make. Kĩndũ gĩothe kĩega gĩakoragwo gĩgĩake. Solomon. Tondũ nĩ athondekeirwo kĩndũ gĩtagwo foundation for many generations. Kinya arĩa mokire thutha wake maroka magaka mĩthingi igũrũ rĩa mĩthingi ĩrĩa Solomon akĩte. Bwana asifiwe. Amen. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ndĩrenda kũria mwĩroreri wakwa. Mũrie. Mũthingi waku rĩ harĩa ũrĩ igũrũ waho rĩ nĩ mũthingi ũrĩkũ? Tondũ mwathani nĩ araria kauga atĩrĩrĩ. Ũngĩthiĩ ibuku rĩa rĩtagwo Isaia. Isaia ĩyo twathoma rĩ. Isaia ngũthiĩ ngĩ 58 verse 12. Soma 58 verse 12.
Nĩũkũmĩruta na ihenya ũthome. 58 Verse 12. verse 12. Ndiũĩ kana nĩ ngũkĩmĩra iga atĩa. Andũ anyu tũthome hau. Andũ anyu nĩ magaka rĩngĩ nyũmba iria ciamomoretwo tene. Nĩ magaka rĩngĩ nyũmba iria ciamomoretwo tene. Maciake rĩngĩ mĩthingi-inĩ ĩrĩa mĩkũrũ inyuĩ na inyuĩ mugetagwo andũ arĩa mekaga arĩa makaga rĩngĩ thingo iria ciamomorirwo. Bwana asifiwe. Amen. Mugetagwo acokereria a thingo iria ciamomoretwo. Bwana asifiwe. Ndathikĩrĩria atĩ andũ amwe andũ angĩ nĩ gũcokereria magacokereria kũrĩa kwanangĩtwo. Macokereria ũtukũ wa ũmũthĩ na niĩ kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩ gũcokereria thingo iria ciamomokete. Mũthingi ũcio wathũkire, ũcio waharaganire, ũcio ũtũmaga mũciare maũndũ matarĩ mega, ũcio ũtũmaga maũndũ manyu monekane me maharaganu. Mũcokereria mĩthingi ĩyo kũrĩa kwĩ nduma gũkagĩa ũtheri. Macoke rĩngĩ mĩthingi-inĩ ĩrĩa mĩkũrũ. Mamĩcokererie mamĩake rĩngĩ. Hallelujah. Mamĩake rĩngĩ nĩgetha kũrĩa kũrarĩ nduma kũgĩa ũtheri, kũrĩa gũtararĩ njĩra kũgĩa njĩra. Atĩ inyuĩ mũgetagwo andũ arĩa makaga rĩngĩ thingo iria cimomoretwo. Tondũ matini thingo nĩ momoku. Nĩkĩo gũkora mũndũ gũkũ mũirĩtu nĩ mũthaka. No thingo nĩ ciamomorire. Saidia baba. Mũndũ athi kũmwĩta Mrs. akomboka. Makinyo Mrs. akomboka. O rĩrĩa anyitĩrĩra mũhiki o rĩrĩa uga gĩkeno gĩakwa nĩ gĩakinyanĩra agatigwo. Airĩtu aingĩ mena bitterness ĩrĩa menayo, gũtirĩ mũndũ marumĩte, gũtirĩ mũndũ mahũrĩte, no nĩ gũtigwo. Mũndũ ũcio athiĩ gwaka mũthingi wake, athiĩ gwaka foundation yake, wakora nĩ yamomorwo. Ena kĩũria Martin aroria atĩrĩrĩ, kaĩ gwathire atĩa gũkũ gwitũ? Tondũ arora akona tiwe wika. Airĩtu aingĩ a mbarĩ yao rĩ, ũguo nĩguo mahana. Wakora kwĩna andũ mena ciũria nyingĩ mũno. Ũgakora mũthuri wĩ haha ekĩo ona ndakomaga, okĩraga tene, ona thaa ici aratũrĩra na gathimũ thimũ-inĩ live, ndakomaga no ndarĩ kĩndũ moko, arutaga wĩra na wĩra wĩ hinya, no ũngĩmũria kĩrĩa athũkũmaga nĩ wa ũraiga atĩ andũ anyu nĩ magaka rĩngĩ nyũmba iria ciamomoretwo tene. Nĩ wa ũcio rĩu rĩ mũthuri ũcio no mũhaka ngwarĩrie mũthuri ũyũ ũkĩre tucokererie rũthingo, twambĩrĩrie gwaka, tũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ. What is wrong? Nĩ atĩa Ngai witũ egwĩka? Tondũ mũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa mĩthingi yamomokeire kwa ndĩra ndĩngĩakĩrwo kwa ndĩra, no yakĩirwo kwa Ngai. Kũrĩa yamomokeire kwa ndĩra ndĩngĩcokererio kwa ndĩra, no ĩcokereirio kwa Ngai. Arĩa marathi kũragũra makiugaga ndathi kũria kĩrĩra, thiĩ kwa Ngai ũkorie kĩrĩra. Kũu nĩkuo kũheo anja. Ũngĩrũa na ngoma Ngai no agũteithie, no ũngĩrũa na Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia. Ũngĩrũa na ngoma Ngai no agũteithie, no ũngĩrũa na Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia. No gũkweheragĩra mũndũ ũcio. Kaba ũrũe na ngoma Ngai oke agũteithie. Kaba ũrũe na ngoma Ngai oke agũteithie. No mũthĩ nĩ ndĩrenda kũruta andũ aingĩ maume ũkombo-inĩ, maume kĩoho-inĩ na maume mbara-inĩ ĩno. Mũhunjia arambĩrĩria gakanitha gakagwa, akorire mũthingi kana foundation tĩri wa kũu, ndũngĩaka nyũmba ĩrũgame. Akorire mĩthingi ya itũũra rĩu, nĩ yugĩte gũkũ gũtirĩ kĩgongona gũtirĩ kanitha, nĩ ahingire gũtirĩ kanitha, no tondũ ndamenyire ũgakora no mbara. Ũngĩ nĩ rĩtwa rĩake rĩrĩa atuirwo, atuirwo Wachira. Etoko Pastor Wachira, no tiwe Pastor Wachira tũrario. Toko kwĩna Pastor Wachira aragĩtĩrwo rĩrĩa cirio. Pastor Wachira tiwe tũrarĩrĩria. Tiwe nĩ ngerekano. Example. Atĩ etagwo Pastor Wachira. Aingĩra itũũra eharĩirie kũhunjia kamũgũnda karĩa enyitĩrĩra
no cira cira ũkarauka kanitha ũtũraga cira cira ũkarauka ũkaigua mũgũnda ũyũ ndwarĩ wanyu warĩ wene ũkambĩrĩria cira ũkaigua nĩ mũhunjia ũngĩ etagwo wa Njohi Pastor wa Njohi no ti ũrĩa wa Nyĩrĩ no ti kana ũngĩ ya kabete mũrato no ũgakora ahunjĩtie arutĩte wĩra no Njohi kũrĩa nĩ aingĩrwo nĩ roho nĩ ambia gũtetera ndibei my goodness nĩ ambĩrĩria kũruta maandĩko ma Petro atĩ mwana wa my son Timothy karĩa kanini ti koru nyua kanyamu kanini kahingũre mũmero nĩ ũndũ wa nda na kahingũre mũmero no rĩu wa Njohi ũhote kũruma wega no we wa Njohi ndũrĩ na thĩna wa nda ndũrĩ na thĩna wa nda ũcoke wĩigĩrĩre rĩandĩko rĩu my goodness rĩarĩ rĩa Timothy ũgakora he maandĩko mũhunjia ambĩrĩria kwenda na mahunjio maandĩko mau nĩ makũmũhe comfort we mwenyewe no kwĩ hĩndĩ wona mũhunjia akĩhunjia nĩ ũrehunjĩria ti hunjio ciothe ikorwo ikĩhunjĩrio andũ ingĩ nĩwe ũkoragwo akĩhunjĩria nĩ ũreyarĩria nĩgetha he comfort akoiga Daudi gakorwo mũhunjia akiuga nyendete Daudi no mwaka ũtuĩrie na hinya mũno mwendete nĩkĩ kĩrĩa ndeire Daudi no mwaka akorwo na thiri no kore aretetera hena thiri ya kwenda Daudi mũhunjia wothe ũngĩkaigua he mũndũ endete kwĩtania nake tuĩria mũno tuĩria nĩ kũrĩ ũngĩugaga role model wake nĩ Solomon waigua ũguo ũkamenya thĩna nĩkĩ wĩtigĩre thiĩ harĩa Solomon-inĩ ogopa hiyo kitu waigua mũndũ akiuga nĩ Ibrahimu Jehova kwanja ũngĩigua mũthuri waku mũciĩ auga we role model nĩ Ibrahimu endete Ibrahimu ena apostle mũthĩ waigua mũthuri endete Ibrahimu ambĩrĩria gũcunga tũirĩtu twa wĩra tũrĩa tũnini twa wĩra tũrĩa twĩ mũciĩ o twoka tondũ rĩu gũkũ nyũmba gũtikarĩkana arauga gũkũ nĩ gwake na andũ arĩa othe meko nĩ ake othe na wathiĩ kũrĩa thĩna akwĩra Ibrahimu baba witũ wa wĩtĩkio arĩ wa rũrĩrĩ kaĩ gwathire atĩa arĩ na rũrĩrĩ rwothe na akera mũtumia ona ndiramenya kĩrĩa tũrorania nĩ wongera ndehera apostle ũtũkie nyũkwa Sara Bwana asifiwe amina ukamenya mũndũ ũyũ gwambĩrĩria ku identify na Ibrahimu he handũ agereire he handũ agerete na wacirika itũ noguo ũguo noguo akora mũndũ he raini ĩrĩa atendaga kũgera tondũ ena maũndũ make arenda kwĩhithĩra Bwana asifiwe no ũmũthĩ tutinoka kũhitha maũndũ tuoka gũcokereria thingo kũrĩa ciamomokire tuoka gwaka rĩngĩ tuoka kũrũgamia mĩthingi itũ rĩngĩ foundation for many generations rĩu tũtikũriraĩ na ĩrĩa yakirwo tene Martin tũgwaka itũ ĩngĩ okorwo kwanyu andũ matiendete Ngai ambĩrĩria kũmera ithuĩ nĩ tũkwenda Ngai rĩu nĩ tũkwenda Ngai no kamainithagia nĩgetha ngoro ciao ikaingĩrwo nĩ ũhoro ũcio waigua nĩ kũrĩ family citendete Ngai Martin kwĩ family itendete Ngai marigagwo nĩ kĩmũro igaci wamenya gwitũ gũtiendete Ngai ũkĩra na rwĩmbo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenya kinya makaingĩrwo nĩ roho ũcio wa kwenda Ngai kinya makaingĩrwo ĩyo nĩ foundation njũru ũkambĩrĩria gũthondeka foundation ĩngĩ angĩkorwo gũtiarĩ na Ngai ukauga gũkũ nĩ gũkũgĩa Ngai nĩ tũkwambĩrĩria kũhoya na gwĩta Ngai gũkũ maithe maitũ nĩ mehirie matirĩ ho ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkuo ũkambĩrĩria hau kũu ũrauga kwanyu mũtithiaga kanitha ambĩrĩria gũtangatha nĩ mũrĩthiaga Joshua tuamĩkwa Joshua arorire Isiraeli akĩona nĩ maiganĩrire na matirenda Ngai akiuma nja akĩanĩrĩra akiuga Isiraeli ũmũthĩ o mũndũ nĩ acagũre ũrĩa gũtungatĩra nĩ acagũre Ngai ĩrĩa kwenda na ũrĩa gũtungatĩra no niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai nĩ Joshua igũguo tondũ wĩna hinya Martin ta mũndũ kuga nyũmba yaku kĩrĩa gĩgũtungatĩrwo wĩna power wĩna hinya wa kũdictate ũrĩa kwanyu gũgũikara wĩna hinya wa kũrehe Ngai kwanyu kinya mbarĩ-inĩ wĩna hinya wa gũka mbarĩ-inĩ ũkoiga gũkũ nĩ kwa Ngai gũkũ tũrĩhoya Ngai mahoya ma mũndũ ũmwe no macenjie mbarĩ ng'ima mahoya ma mũndũ ũmwe no matũme thakame ya family ĩyo yothe ĩteithĩke
eu urakora andu tondu maithe maitu ni mehirie ati riu marenda tutwarane. Nehemia riria iguire ruthingo ni rwaguire aria angi matiageire ruo nowe ni ageire ruo akiuga nie ni nguthi gucokereria ruthingo ruria Jerusalemu ni guconoketwo ndigwitikira guconokwo ri riu umuthi ni kuri mundu ndirariria mwaririe ndugetikire giconoko giki githi na mbere uga kwanyu ndukwenda guconokwo bare no ethi na mbere ni kuruitwo muno uka kigongona-ini haria ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Martin nĩ kũregana na ndĩra na mĩthingi na magongona mothe moru kũmaugĩrĩria na kuga ithuĩ nĩ tũgũcenjia history. Arĩa mbere nĩ mekire ũrĩa mekire magĩthiĩ ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩkuo tũgwaka mũthingi wa ndĩra nyingĩ ũrĩa ũrĩrĩagĩrwo foundation for many generations. Oh my God. Ciana citũ cioka ikarĩra mĩthingi ĩyo andũ aitũ moka makarĩra mĩthingi ĩyo. That is what we are doing. Yes. Gwaka mĩthingi gũcokereria no ti gũikara kona-inĩ kũrĩra. Nwaigua mundu wa Macakaya ũrĩa ugire maithe maitũ nĩ mehirie matirĩ ho nĩ ithuĩ tũkuithĩtio waganu wao akongera kuga twathagwo nĩ ngombo na gũtirĩ mũndũ wa gũtũrĩria rĩu we ndũgetĩkĩre gũikara thĩ wathagwo nĩ ngombo atĩ ũkiugaga ndirĩ na mũndũ wa kũnjũrĩria wĩna wa gũkũrĩria wĩnake tondũ Ngai ekuo na nĩ arenda gũgũteithia na ndoka ũtukũ wa ũmũthĩ na ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha Ngai agũteithie nĩgetha Ngai agũkũre ũkombo-inĩ ũyũ akũrute mbara-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You are not desperate. Ũkĩra every Wednesday ngoragwo harĩa kĩgongona-inĩ ũkaũnjĩre ndoka tunange magongona maya ndoka tunange na tũthũkangie maũndũ ma ndĩra marĩa magiragia tũthiĩ na mbere ndoka gũthũkangia ũnjĩre ũguo tũhoe nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere no ndũngĩikara harĩa wĩiguagĩre tha atĩ twathagwo nĩ ngombo na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũrĩria ta mũndũ ũrĩa warĩ harĩa gathima-inĩ atĩ mũraika okaga kiuga thiĩ kandigio haha nĩgetha thiĩ mũndũ ũngĩ agoka akaingĩra niĩ ngatigwo ro haha mĩaka 30 ũtũraga hau ũkĩra uga enough is enough enough is enough. Nĩ ndakinya mũico na rĩu ndĩrenda kuona Ngai na nĩ kũrĩ andũ reke ngwĩre twĩre mũndũ ũgwĩtwo Esaũ rĩ rĩrĩa akorire Jakubu nĩ arathimwo rĩ nĩ arĩrire mũno he baba wao akĩmwĩra baba ndũrĩ na kĩrathimo ona kĩmwe watigia Ngai ũngĩhe ona niĩ ona kĩmwe yani rĩu nĩ aramenya irathimo nĩ ciarekererio nyingi ciathiĩ akĩũria ona kĩmwe ndũrĩ baba nake ithe akĩmwĩra nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ nĩ ndarathima brother yaku na nĩ ndamũtua mũnene waku no we ũngĩkanoga nĩ ũkona icoki ũngĩkanoga yani ĩyo nĩ statement nene akĩrwo we nĩ ndamũtua mũnene waku nĩwe ũrĩgwathaga no rĩrĩ ũngĩkanoga ũngĩkanoga nĩ ũgatua icoki rĩu ũmũthĩ ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ ũnogete are you tired tondũ wanoga nĩ ũkunanga icoki wanoga nĩ ũkuna icoki ũka kĩgongona-inĩ ũnjĩre mimi nimechoka andũ angĩ Martin thĩna wao nĩ gũtura ndũgũ na njera iria maikirio mathire kuo matũragwo hau njera-inĩ icio maturĩte ndũgũ me ndũgũ na njera to maugaga ona baba witũ akinya mĩaka 42 akĩrwara cukari na arakuire na mĩaka 60 na 43 nĩ aranyitirwo na rĩu nĩ aramenya 60 wembe ni ure my God ndugature njira ndugature ndũgũ na njera kĩrĩa kĩoragire baba wanyu ndugetikĩre gĩkũnine kĩrĩa kĩrĩaga andũ anyu ndugetikĩre gĩkũrĩ ũkĩra uga nĩ ndarega ũtukũ wa ũmũthĩ rekei tũrege maũndũ marĩa mothe matũnyitĩte mĩgwate marĩa magiragia tũthi na mbere marĩa magiragia twĩtĩkĩrĩke mau magiragia tũgacĩre na twĩke maũndũ manene maunange rĩu mathũkangie rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩrenda gũkũhoera ũtukũ wa ũmũthĩ na njĩtĩkie Ngai nĩ ũndũ waku na njĩtĩkie atĩ magongona mothe moru na mĩthingi yothe mĩũru ũmũthĩ nĩ ĩraunangĩka
tondu ni wetikira ni kuri mundu waciarirwo hano e mwana wa mbere Yes. niwe first born Yes. no atoire ahitukagwo ni ciana iria ciaciarwo mucio cio thutha ni wacio ukuragia ni Jakubu ni wacio gutire kirathimo kingi gutire kingi ni atigirwo ni atigirwo wira wake ni anyararirwo ni anyararirwo urakora riu ona njugaga atiriri Ye. angiko kwi mundu wari na ngoro nene ni Esau Esau ri ndahiteirio ni andu ana kubara ni nyina nyina niwe waiguire ndeto ni era no Isaka agita Esau akimwira my son ni ngurire thi ungwimire nyama kanyamu kega uthondekere uria nyendete ukendie ngurathime haya nake nyina akigua agita Jakubu akimwira thoguo ni auga na ni arathie kumurathima riu we uka magicora magithie ndenda wicirie na akiuga nyina akira Jakubu akoro kwina kirumi ni gigwika ni gikunyita Esau atunyirwo na a victimizirwo ni nyina kwina andu aingi muno matiri maratwirorera mere maha ma victimizitwo ni andu aria me hakuhi muno nao angi ni mundu uria wagirwo gugu protect ucio niwe wakwendirie ucio niwe wakuneanire ucio niwe wathukirie njira ciaku tiga kugia bitterness tiga na bitterness noga choka noga tua mikweno unaicoki noga unanga icoki ni kuchoka tu unoge ugerere icoki ndiranogia riu mothe ni mungiinire rwimbo ru rwa icoki jaura ukaiha timu icoki riri niranogia jaura merigo ciande ukaiha ukaiha tuine tuhoe Bwana asifiwe amen tondu ni akuithitio erirwo ni ndaku yani ciugo iria Isaka arutire akirathima ciana ciake nacio cikiingira ngingo ya Esau ta imagine Esau okirite rucini atari ngombo gugituka uguo ari ngombo ciugo iria ciarekereirio igituma Esau atuike ngombo agituika ngombo hau no akirwo ni ithe nigukuhe kamurango nigukuhe kamurango akimwira ni ndamutua munene waku na ni ndamwambararia no we ungikanoga ni ugatua ki ni ugatua icoki ungikanoga ni ndirenda kwariria andu aria manogete ni maisha mundu kuga ni ndanoga ni ndanogio ni mathina maya nguite nguite ritwa riri ritindehagira kindu tiga kundehera bara nguite ritwa mundu wothe witagwo ritwa riri ona mathina uka umuthi unoge uge ritwa riakwa umuthi ni urindehagira irathimo mirango yakwa ni rihingukaga riria andu marigua ritwa riakwa riagwetwo makainaina na makaigura mirango getikirika Bwana asifiwe amen maisha maya ni kunoga ndirenda Sami na kwiihuria andu acio tuke tuine ruboro rumwe na kwiihuria matiri ndio no gufundithia andu aya ni maraigua kwiihuria na kwitikia ukarugama ukoiga gutire witagwo ritwa riakwa utheremaga no nie ni ngwambirira gutherema ndi wa mbere ni mimi nie ni ngutherema ndi wa mbere ukarugama no kanirira no keihuria matini gugathio andu aria angi magitwa ndungigitwa ugetwara ugetindika ugethi na hinya ugetindika ugathie no karugama no koiga rwa pare no matini ria ndambiririe kuhunjio kinjitari wanjitire rimwe I remember na ndioi kwaria muno kameme-ini oi ngai ngiuka ndoka ngauga njitagwo apostle ndio no ndiretigira tondu riu ahunjia nguthi mekuria no maranyona Bishop Harrison na aria angi niri mara na Bishop Michael Wanderi na aria angi haha ni nguthi ni mwaki ndirakimona riu ni ndoka ndiramenya riu ndirire kinya kwambia ku no kiririkana ati nie ni kuna ngaicoki kwihoria ndiihorie he muthenya ndaririkanire o riri ndĩinainĩithĩtie hau rĩ
kuma itura ria Kasarani ngigaruruka rimwe ngikinya uguo ha ngicokera muthikiriria wakwa ukariganirwo maritwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani haria hadio na kanitha ni synagogue of Hope Church na nyonagwo one on one muthenya muna every Wednesday. Oh my matiria andu ni mokire Wednesday agutiare kanitha makui kai ni mokire no gutiare kanitha no ni magorire gutiare kanitha ni kwiihuria na wene na Sunday no engi giuka ukijita giuka gianirira nenie Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani haria hadio magiuka one on one ni muna ni Wednesday na ukinye before tha igiri nigetha wonwo riri kimakiihura hau nigetha wiki atia wonwo ndio ndire na atiri weru onwo no nenie ndironwo kwiihuria ngiihuria ugitua icoki ngithondekera space gutiare mundu wa guthondekera space tiga gweterera atihe mundu wa guthondekera space ngimithondeka space iyo Wednesday ndakinya ria ndonire niguo ku ngita muire ngimwira niwe secretary riu ni woriraga andu mutungatirie ko onekaga rina ngimwira ikara thi banga andu moko kamera maikare ha magoka ha no ti guko maingiritio kamonio na ni ndebise my goodness ukwendaga ati Apostle ni ukuonwo muhere ka 15 ndekie ni gukuona riu we ni we uyu Bwana asifiwe. Amen. Ngithondekera space. To gutiare mundu wa gutenyera athondekere. Oni ngithondekera. Mundu oka kuguo kaganga mwira na we ni wone turugagira cai. Kamutua mucirika. Kumagia hau. Agatuika mucirika. Ni atuika. Kwi mundu okite gukuona agituika mucirika. Ona gutiare choice. Ona gituika murugi wa cai. Ndamira riu we ni wone turugagira cai. Magoka makahotha magana 5 tukamaria mothe tugatuma migate na cai tukaria no ni ndethondekera space tiuma nayo na gutire mundu wi tayari kuhe ni ndithondekere ngimithondeka ngimitura hau andu moka we ugoka ugakora andu marahanga kwi wa gubanga iti acio ndi merire we we wa ota ona kigongona we haria ota-ini haria mundu aigua oka na atuika wa kigongona ri angitira we agatuika mucirika andu nake mugeni oka agakora kuiyuire ki acirika kuiyuire andu my goodness ni kaite thondekera gutua icoki ni kuritua na ndugeterere uthondekerwo ni mundu gutire my friend gwire gutire ona biashara matini hindi ndaingirire biashara ri twina muthuri wakwa ri he gabica nguguikiri ngunie gutire mundu wonaga future ungiamurorire uguo ngurika tukira guthondeka show imwe ya mbere a talk show wari muraihu muceke na warahite maita meri mu kagwire muthuri ekioneki ucio ati ni onire past hau ni onire future my goodness ni ari kioneki riu ri kioneki na kuoya kiahi riu riria twathire wira gutire mundu wonire ta turi andu abata kana andu mangituika gutire mundu wonire kioneki na ithue tukidefend tugithondekera space ndungigweta mutumba na ndungwete ngiwi anu murugamiriri munene wa bururi nginya thirikari niko kuonaga nginya na president state house mugicira horo wa business ona ndirari bunge ona ndirai kuonete we riu nie tia guthaka nie uria utari Jehova riu umuthi ndirenda aya iritu amutine ndira tuina jahura icoki tondu mundu wi ha kwenda urwo no ria ukari ni ukuona ria uka ni ugutuika na ria uka mirango ni kuhinguka na ria uka future ni kuonekana producer tuhingurire microphone icio miri utoinithie ibungo ciganona
rwimbo rwa Njaũra nawe wĩ hau mwĩroreri wa Kameme wĩtĩkire kwaũrwo no tue icoka tuhoe we kwanyu muciĩ bara iria itũrĩte foundation cia mĩthingi cia mathĩna cia ruo we no kwaũra ũtue itua ugerera atua itua rĩu rĩa muciĩ witũ rĩa biacara rĩa maũndũ waũrwo na watua maũndũ nĩmekũgacĩra. Hallelujah. rĩtwa rĩa Jesu twahoya ũtukũ wa ũmũthĩ ũtwaũre twaũre macoki mothe maria magiragia tukuone maria magiragia tuthie na mbere maria magiragia tugacire maria magiragia tutuike ndahoera eroreri aitu mwathani kwina andu mena icoki kwina andu mena icoki ndahoyo mahe hinya nigetha manoge na nigetha maure maumie kombo-ini maume bara-ini na maume nduma-ini ndarekereria hinya waku ndarekereria uhoti waku uhoti uria utumaga kugie uhoti uria utumaga maundu mekike uhoti uria utumaga mirango ihinguke ucio niguo ndarekereria nigetha kugie njira nigetha uhotanire andu aku
no marũĩrĩre mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ndarekereria kiugo gĩaku nĩ tondũ wa foundation for many generations. Tũteithie gwaka mĩthingi ĩrĩa gũtũma tũthiĩ na mbere na ĩrĩa gũtũma tũgacĩre na njĩra nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera ũrereria itũ